Nĩ aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Thĩka makĩrũrũngana kũregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kũmathamia nginyagia mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. Aruti wĩra aya mehĩtĩte kwaga gũthama makiuga marekũa kwaya gũkorwo na mũndũ ũramereria mata mũgũnda ũyũ wa eka 20 harĩa gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩakĩtwo. Rĩu nĩ rengwe mena kaũndũ meciria menakio kĩramererio mata ũndũ megũkorwo atĩ nĩ mekũgaya twahingĩrwo mahinga harĩa atĩ tume nja mũgakorwo gũkũ kwĩna maburoti manene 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 mũtakamenya nĩkũ. Koguo inyuĩ mũndũ wa gũthĩnja rĩ ndarĩ na wĩra, no nĩ ithuĩ tũrũgũmagĩra taũni yothe na nyama iria ciumaga gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Ithuĩ no ithuĩ twamathurire, kũrĩa maratũtwara nĩ Mũrang'a. Ithuĩ twathuranĩire gũkũ na no ithuĩ twamaheire kura cia Kiambu County. Koguo Murang'a ĩyo nĩ kaunti ĩngĩ marenda gũtũte. Kũringana na abithaa ũmwe kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu na ũrĩa ũtenenda kũmenyekana, aruti wĩra aya mahetwo nginyagia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte makorwo mathama. Okorwo nĩ marenda gũtwakĩra rĩ, kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene mũno, kĩna makĩria ma ĩka 20. Na no meherie mbeca icio marutĩte cia gwaka rĩ, no mathiĩ harĩa kĩanda hena mũtaro wa gũita maĩ na kũu, makage hau. Marĩkia gwaka rĩ, tũtonye kuo. Okorwo ti ũguo matũthondekere kĩrĩa kĩ harĩa gĩa thungura gwa kĩhinda. No ona kũrĩ oro ũguo, kũrerĩkana aruti wĩra aya marendwo mathame nĩguo kũhe kanya gũthondekwo werũ kwa rũthingo, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩ tũbatiĩ kuma gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkwo renovation, of which nĩ tũra support maendeleo, renovation no ĩkwo. No ũndũ ũrĩa tũroria nĩ rĩrĩ, tũtiaini kurundirwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Mũtingĩũkĩra na mũthenya ũmwe mũtwĩre nĩ tũbatiĩ gũthiĩ na tũtiũĩ nĩkũ tũrathiĩ. Peter Karanja nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩruta wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na arauga atĩ nĩ marĩ na hahũ nene ya mũgũnda ũyũ kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Gũkũ nĩ gũka tũkaga wĩra, no gavana angĩtuonia harĩa egũtũthamĩria rĩ, ithuĩ tũtigũthiĩ Mũrang'a. Nĩ atuonia gĩthĩnjĩro harĩa tũgũthĩnjĩra gwa kĩhinda, mũira gĩkĩ gĩthondeketwo, no matigatwĩre atĩ tũthiĩ Mũrang'a kana tũthiĩ handũ hangĩ. Ithuĩ tũĩ gĩthĩnjĩro kĩrĩa tũrutagĩra wĩra nĩ gĩkĩ kĩa haha VAT. Haha hena andũ mena marũni na mena maũndũ mao. Koguo tũkĩte tũkaheo notice atĩ tũkauma Monday rĩ, mũndũ wĩna rũni rĩ, aitaga ng'ombe gũkũ na rũni rwake rĩ, ekũrĩha nakĩ? Rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi agarũrĩre itua rĩrĩ. Ngĩũria gavana witũ oke gũkũ nĩgetha twarĩrie na tũkĩarie nĩgetha tũiguane, atũiguithie ũrĩa tũgũikara na tũngĩmũhoya aigue mateta maitũ tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.